sana mundu gwitwo Salim Junior akina rwimbo rwa DK wa Maria rwimbo rwitagwo Mariana mitambo-ini ya kameme keuka mwingi nigetwo Mansaimo ina nigetwo Katatu Kihomoka. Oh yes, hwaini mwega. Hwaini mwega. Yes. Mwega by the way na tene gwakoragwo na kaundu kari kega muno tondu mwacokanagirira hau mathaini tamaya makome mathaini tamaya makome magucokanira tondu riu ithaini ria thinacera ria kuhariria hiareni thea riu mathaini mayari maikira nyumba mwatonya nyumba endi mweterere marigo maime riko mwathiurukiria riko uguo na mamwanyue haria exactly murakoire hena giti kia baba. I'm telling you na ringi baba anyue hau. Yes hau by the way na ringi ni mukiuririo kiuria thukuru mwero rucio mugagithie na anja we wa class 6 ogioria o na ndio gũgĩikia onea okorio roko we ndio gũgĩikia onea rĩngĩ kĩrĩ na your brothers akũra kũrũ 7 kana 8 kana rĩngĩ secondary mama na thi secondary rĩngĩ ni 7 na 8 acio ndio me hau. Yes tona wathuri ndiamenya thina wakoragwo wiki ni maciaraga twana tũkĩte ũguo yo mwako ndio kuona wakoraga ati wewe 6 there is your brother who is in 7 and there is another one who is in class 8. Yes and it used to happen tondu na wakoraga hindi gutiari na standard ya kuhingura ni kurorwo kana nĩ kwandĩka rĩtwa rĩu kana nĩ ũkũhutia gutu wahutia gutu nĩ ũgũkaingĩra wanu koguo no wakora ona andu maraingira thukuru mena miaka 5 na miaka 6 na miaka 7 tondu ungiathire wage kuhutia gutu no acokithagio higo gutiari uhoro ati wa kuhakanirirwo kana ki na no wakora atu mundu twaciaragwo twina moko mahana ma nyamu ici cia githaka cietagwo orangutan kana apes eka uguo rita rimwe na mundu cia na miaka 5 we na miaka 7 okero uinuke na wero inuka wetagirira mwango ucio ngi athiri undu kiguo gukoro kwa nenea kugeragira gukura oya wakwa nikio onaga ciana cia kuithagio mai ogula mele ujaijua kwa nini ngedasiri yora turagia ta roena tufuyu kana kena miaka 3 niki kagerithagio mai niki na kafuyu kaeria nto agerithagio niki oiciragia ciari ndo mari akiu nigetha ikinya miaka 5 kakanyita gutu tondu gutu niguo gwakoragwo gwikire wathi masaxo cia kuingira nathari iguthi kuma nathari guthi wanu. Let me tell you, yes aiko wina mwana wa miaka 3 gwaku thaici ti maundu maingi angikira asa ndari undu munene constructive angika no kwitana maritwo atiri undu ungi narie na hii agikorwo hii ni agithiete nyamu ino itagwo play group ndetiguo kiundu kia muthemba ucio miaka 3 na kuria gicagi-ini miaka irariho ona riu dress ona riu no guo kuhana ona riu miaka 3 ni mwana urahurwo bara ya mwana wa miaka 5 tondu mapetwo na mwana wa miaka 5 they are paired. Mwana ucio wa miaka 5 ni mwana wa gutaha mai na akerwo matahe nau na no uyu ungi munini umunini akahe kavuyo kanini na tika mwane twiri twanegera utuvuyo twiri nigetha moko maraie memeri ucoke ugena kiuria riu hwaini riu munyokoro twitagwo tena githungu wira kiuria riu muheirwo ni mwarimu mugiuka yuma homework. Yes fortunately you have a brother probably in class 8 or in class 7 now you are in class 5 riri murambia guthoma kindu gitagwo methali nithitiguo mugakiurio mwiruo rucio mugoka mumenyete atiriri pwagu hupata pwaguzi mwalimu amuria atiriri pwagu ni nani pwaguzi ni nani na hii methali inaashiria nini akamutuma muci riu githio kore baba wanyu hapo ni ndi akorwa ena ndo nuthu ya igwa ya makoro maigwa ati akorwa yake ena ndo nuthu ya makoro ni makoro kweria kandi pwagu kumuria ndio no ndio matia tuteithirie muno akaba kwaria ma ora githomo matia teithirie la meka no gutigira twi thukuru and they loved it ate wathiaga kaingatwo agathie muthenya ucio waingatwo karia na mwarimu we waingatwo kerwo thie mugunda agathia karia mwarimu rucio agokaga kwira uroke ni ona muthi itakio pwagu no pwagu na pwagusi pwagusi no itakio I don't know
cia kiria nda kurio tigite cia gwetha toro gwiciria yari ni amwe me kiria citagwo ndui methali iria turi tuthie tugatuirie icio nicio cia kosi project cia hindi yo iyo ni akoi project ya guthie kuria Pwagu hupata pwaguzi ni nani? He kindu gitagwo maana ya juu na maana ya ndani. Na maana ya ndani. Maana ya juu Pwagu ni nani? Yes. Pwaguzi ni nani? Na Pwagu hupata pwaguzi wanapatana wapi kwanza? Pwagu ni Pwagu gani? Pwagu ni Pwagu. Pwagu hupata pwaguzi. Yes. Maria toro gira ali mbogona tario SpongeBob Sport Bank tutuni kara geta go Pink Panther Big Panther take magoya ya mengo the Gen Z Pink Panther aza Pink Panther ora tukisema lake go situ kero ragira tugathuka mutwe ari gito kira handu ni kona ira ba kuruga makidogo yo kau twa zamani ra imeli kau ko twa ba gwikira mbere atuona ni tera barozi na gitawaruga oigu atwara ria no ira barozi ikira kanyamu ekera kanyamu au I'm telling you. Yes. Ule ne ndio ni gwa ndakora ru mahinda-ini ta maya ucoke ru wirwa atiriri uthie kwanyu muci ugatuirie kana ukorie kiuria ta kiu twacoka tukahurwo for nothing tondu kwanyu uguo muhana baba wanyu uria mukuru uria munini guka wanyu coco wanyu ndwe mwe hau inyuothe na mwe hau inyuothe you are there. Yes. All of you mwe hau mwakete handu hamwe na ni wainuka rege wainukire kindu mathaa ma kindu thaa 10 niguo wainukire wina wira wa kuruta. That is one thing. Yes. No ukiruta wira riku na githe tora kiona cucu wanyu hau ugeciria no urie ki umurie Pwagu hupata pwaguzi ni kugate ucio neko mayani withira irigu oikira etago ikombe o mugie aguria ate aniguo mweri wa muthame ate ndui karigo ndregete kurayo ni ndindorie ndakale twiru taigira wikombe urore ka ni woe tumarigo twe na ohe hau iri hau na nigetha uhe Njoki na Kimani yes oro cio geka ate ugathirira hau oge uguka njora kona kene hindi atonya hindi na gate ugeciria umurie wakamwira muretie ri ukaigua nake akwira uingire nyumba murehere kibiriti wanyita ni hindi akuja kiraiko kia maruru mauti maria metagwo maruru ni hindi arahaka matangathiti ndungimuria Pwagu tondu amenya igucia rimwe egukorora nuthu ithaa egukorora ki nuthu ithaa ithe tiguo ucio ukarikia nake mamu wanyu nake riu mukira uguo mugithiga waru nake hau cia hwa-ini ni gutiakoragwo na horo wa boy kana ngaro utiari uguthiga waru tu tondu riu ura wanyu mukuru ni uri ugathiĩ na cara uria mukuru na niwe muiretu mamu wanyu akwira woe kahiu na ni tupiripiri kwanja wagathecaga uguo na kira nigetha gaukuhĩrĩrie kahiu wagathecaga na kahiu nigetha kabiribiri gaukuhĩrĩrie ugeke ati na mamu wanyu no araraka no uratema makoro agakunyitira makoro aguria mari ni tugwika atia na maya mwina ndugu na ng'ombe riu to ni temereire akabiribiri kau kara mutaiga no abiribiri cia waru cia baitĩka mũracokete mũgũnda nĩ ng'aragu mũgacoka mwagĩthiga waru nĩ ũramũthimĩra ũguo no tondũ he kaũndũ ũrekĩte rĩ urenda kwĩyagĩrithia rĩ
kona hatiri mata kumuconora kumuria pwagu pwagu no ndigiathomete pwagu ku utiri ona tumisi aingi matiathiite ona thukuru cia uigwa marikagiria 6 na ku wai kurikia 6 na hirwo ihu ni baba wanyu magiciara your sister ndego makinyite na ku baadhi yako na mario ku ndwe no aku akire wa hau murimo no wa hau no ikaine ona turugano no uiguaga kaigua ara matarikirie thukuru na magire kurikia mena baba wanyu ungimuria ate pwagu na pwagu gutire baba wanyu agiuka ri tondu eguka ringi na kamurigo gatuma huti twakiria ri twamburi itue natuo na ngambuti na kigwa nathire mutaro-ini na nginya kigwa aukaga mutiniria na guku gikoro-ini akari marungo mana matungu mega maria mena cukari na maria na kahiu atinagie guoka nini agamatura aramathora ũguo na kahiu ekengũire inyuĩ na inyuĩ rĩ mũndũ ũtamburure mũrengerire kũu gĩkoro-inĩ na kũu nĩguo mamũrengerire agetia ndoo kĩnyau kĩrengetwo nuthu kĩmũtũngi kĩrengetwo nuthu agetia kĩu akarĩa akahiha wakira ũkarigwo atĩ ndĩmũrie pwagu wamũrora ũguo kona aca ndũngĩmũthũkĩria raha yake gwa tondũ ũrĩa arahihinya rĩu mũkĩrĩkanagia nake agĩkwĩra woe makoro macio ti ũgate aca ũtware kwa mbũri kana ũikĩrie ng'ombe mbũri ĩkeyũrage namo rĩu wagĩcokaga thukuru mande utamenyete kiuria ndumenyete pwagu na pwaguzi no na nĩ wacoka kĩ thukuru nĩ wacoka thukuru wacoka thukuru rĩ mwarimu nake harĩa homework sindio haya ukaigua nĩ mwarimu wa gĩthweri ndũĩ na mwarimu wa gĩthweri mendete kwaria gĩthweri ukaigua Peter Njuguna unaweza tuelezea maana ya ndani ya pwagu na pwagu hupata pwaguzi. Yes. Na kwanza utuelezee pwagu ni nani? Ukarugama. Yes. Akira kaba gukira we ugatumura kanua ukaiga pwagu maana ya juu. Kwanza sema pwagu ni nani? Pwagu ni mnyama anayeishi majini. Anayeishi kule Marekani. Ogero diaria mbere unyite matu. Leso ni ngima. Waibira mbere unyite leso ni ngima. Na no wega hako hega tondu nuthu ya kirathi kana thiri kuotari. Matiakoragwo mamenyete. Mwakoragwo nao munyitite matu. Uko na baba wanyu na mwanyu matiria ika.